Kana nä ratungatä IEBC na ngoro yothe na thutha wa kwaranĩria na famĩlĩ yake na mawakiri make onete nĩ wega atige wĩra ta commissioner na ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ, akiuga atĩ commission ĩno nĩ yataũrire matua make ũrĩa gũtagĩrĩire. Muthenya wa kerĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE, abithaa a kanjũ ya igeranio maugĩte container cia kũiga maratathi ma igeranio rĩu irihingũragwo thaa 1 cia kĩroko handũ ha thinacara cia kĩroko nĩguo kũnyihia kahinda karĩa arũgamĩrĩri a igeranio ici maraikara na maratathi mbere ya igeranio ciambĩrĩirie. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ ũmwe wa arĩa matongoretie mĩhang'o ya gũthũrima ũhingũri wa maratathi ma igeranio cia kaunti ya Nairobi. Mwandĩki wa mohoro gĩtwo Kate Muthoni arĩ na riboti ĩno makĩria. Arutwo 884,263 a kĩrathi gĩa form 4 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Mũthenya wa kerĩ wa kĩgeranio gĩkĩ makĩrokera igeranio cia mathabu na gĩthũngũ. Agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima na kũhingũra maratathi ma igeranio kaunti-inĩ ya Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie na njĩra nginyanĩru nĩguo gũtigĩra thukuru ciothe nĩ ciakinyĩrwo nĩ maratathi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire hatarĩ gũcerithĩrio. We are managing each region and each place in their own circumstance so that we ensure that there is no child who is disadvantaged, that each of them is able to start the examination at the appropriate time and at the time at which it is set out on the timetables. But so far so good. We cannot complain so far. Kũringana na Kipsang, ministry ya gĩthomo ĩrarutithania wĩra na abithaa a honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩra arutwo a mĩena yothe nĩ maragitĩrwo, na oho nĩguo kũhũrana na riboti cia wĩici wa igeranio iria kũmithĩtie, akiuga no ithũkie mĩtũrĩre ya arutwo arĩa makũnyitĩkana. Let's not make our children fail to get their results because we have done anything that is not supposed to be done in an examination center. Because if we do anything or anything happens that should not happen in an examination center, you will have destroyed the future of a young person. That young person may not get an opportunity to stand here like you in another 10, 15 years because we messed up that opportunity for them. Oho Kipsang nĩ athiĩte gũthũrima mĩhang'o ya ũheani wa maratathi ma igeranio kũrĩ arutwo a thukuru wa imwana wa Nairobi School. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ David Njengere nake agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima ũheani wa maratathi maya thukuru-inĩ wa sekondari wa Maina wa Njigi itũũra-inĩ rĩa Eastleigh. Augĩte kumana na rĩu container cia kũiga maratathi ma igeranio irihingũragwo thaa 1 cia kĩroko handũ ha thinacara nĩguo kũnyihia ihinda rĩrĩa arũgamĩrĩri a igeranio maikaraga na maratathi mau mbere ya arutwo mambĩrĩirie igeranio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩkundi kĩa atongoria a ndini ya gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na ikinya rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩa kũbanga mĩcemanio ya kĩũteti na muoroto wa kũregana na mĩtaratara ya thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩkũrehe wagagu wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria marĩ mũciĩ-inĩ wa Mombasa, atongoria aya maroria ateti a mwena wa mũng'ethanĩro gũcaria anja cia ciũria ciao na njĩra cia thayũ iria itegũtuthũra wagagu, makiuga atĩ eki naĩ no mahũthĩre mĩeke ya mĩcemanio ta ĩrĩa Raila araetia gũthũkia thayũ na gũthũkia indo cia mũingĩ ũtarĩ na mahĩtia. Hakika italeta maafa makubwa, itasababisha umwagikaji wa damu na vile vile itakuwa ni sababu ya kuwaweka mbali wawekezaji ama investors kwa nchi yetu ya Kenya. Sasa hivi sio wakati wa maandamano, bali ni wakati wa kuja na mikakati ya kuinua uchumi wa nchi pamoja na kuijenga nchi kimaendeleo. Hatutopendelea jambo kama hilo kufanyika, isipokuwa tunamshauri kama viongozi wa dini and other stakeholders ya kuwa itumike zile njia za kisheria, zile channel ambazo kwamba zinazoruhusiwa kuweza kutatua yale matatizo ambayo Labda kiongozi anaona wakati kama huo. Tuko na sheria ndani ya nchi, kwa hivyo tungekusihi, wacha mkondo wa sheria ufuatwe, na kama kuna haki, wacha haki iprevail kwa namna itakiwavyo. Tunasema no violence, no civil unrest. Maandamano ni evil, uchochezi ni evil, kumtukana rais wetu pia ni evil. We need peace and tranquility. Arĩmi matũra-inĩ ma Nthongoni, Kamasabi na Kamarenge Tharaka ya Rũgongo nĩ marateta thutha wa njogu gũtharĩkĩra mĩgũnda yao na gũthũkangia mĩmera yao. Njogu ici irekwĩrwo kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Meru na rĩu aikari marahoya aramati a nyamũ cia gĩthaka kũmarũmbũiya kuona maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ njogu icio nginyagia mĩciĩ-inĩ. Hali ya samba sahii ni mbaya kwa sababu ilikuja usiku, asubuhi ile sakura yote tulikuwa tunalima iling'oa yote ikiwa inakula na kukanyanga tu. Sasa hali ni mbaya. Wanaingia mpaka kwa nyumba ya watu. Usiku hatuwezi tukatoka nje. Ukitoka nje unakuta unaikuta ikiwa imesimama hapo inakungojea. Sasa tutafanya nini? Tumelia siku mingi, tumewaita lakini hawaitiki. Gavana aambiwe hivi, tunataka watusaidie, senator hivyo, MCA hivyo. Waambiwe we will not suffer because of well animal. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ĩratabania mũcemanio wa ambunge gũkũ Nairobi wa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ itemi rĩao mbunge-inĩ. Mwandĩki wa mohoro Gathoni wa Njihia arĩ mwena ũcio na ndĩra tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mũndũ Gathoni aikorwo nĩ ũranjigua no ũtwĩre hihi nĩ maũndũ ũmathĩte kuma rĩrĩa uma mwena ũcio kana gĩikaro kĩu mũcemanio ũcio ũrathiĩ na mbere wa ambunge a Kenya Kwanza. Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na mũcemanio ũyũ wa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wambĩrĩirie mathaa ma thaa 3 cia rũcinĩ na kĩgomano kana mĩcemanio ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 na ambunge aya mokĩte hamwe gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte makĩria megiĩ itemi rĩao mbunge-inĩ na kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Na gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩhingũrirwo nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na akĩmatarĩria maũndũ matiganĩte marĩa meta thirikari Gachagua na akĩmatarĩria maũndũ matiganĩte marĩa meta thirikari marenda makorwo makĩmateithĩrĩria nĩguo makinyanĩre kũringana na ciĩranĩro iria merĩire a Kenya. Na ũmwe wa maũndũ marĩa matarĩirio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ambunge merũtha nĩ ũhoro wa gũtindĩka ndũmĩrĩri ĩgiĩ ngombo ya Hustler na gũkorwo magĩthomithia a Kenya maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra na bata wa mbeca ici na bata wa ona andũ gũkorwo makĩrĩha tondũ mũnini wa president egũtaragĩria atĩ kũrĩ na atongoria marera andũ mbeca ici nĩ cia thirikari mũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha na kauga ũguo noguo kĩgĩna kĩu kĩngĩthiĩ kĩgwe ona gĩgĩteithagĩrĩria namba nene ya akenya. Na nĩ ugĩte atĩ gũkinyĩria rĩu ciringi birioni 2.8 nĩ ikombetwo na milioni 124 nĩcio icoketio kuma kũrĩ arĩa makombete. Ũndũ ũngĩ akorirwo agĩtarĩria ambunge nĩ ũhoro wĩgiĩ itemi rĩao harĩ gũtigĩrĩra atĩ irathi ici cia junior secondary iria ciratuĩkire cigũthiĩ na mbere thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi nĩ ciakinyanĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ waki wa irathi, waki wa rabu iria cirĩkoragwo ikĩhũthĩka nĩ arutwo a grade 6 gũthiĩ kana grade 7 gũthiĩ na igũrũ. Na akorwo akĩmatarĩria atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa mbunge ĩrĩga gũkorwo ĩgĩkĩra mũhũri nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na kũrutwo. Kĩgĩna kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhũthĩka nĩgetha gũkorwo iteithĩrĩria kwandandũra mĩeke macukuru-inĩ maya ma mũthingi. Na matarĩria atĩ ambunge aya a Kenya Kwanza nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtongoria meta mũhiano atĩ cigo-inĩ ciao cikorwo cikĩoneka nĩcio cirĩ na ũthii wa na mbere mũno makĩria maũndũ-inĩ macio megiĩ irathi ici kana mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBC. Na kwa ihinda rĩrĩ ambunge aya marĩ gĩikaro gĩa keheri-inĩ kana gĩikaro kĩrĩa andĩki a mohoro matarĩ ho na marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mona macoka kuma rũtha nĩ maũndũ marĩkũ magakorwo makĩhe mweke wa mbere, nĩ mawatho marĩkũ magakorwo makĩhĩtũkia marĩ ma mbere. Na mũnini wa president nĩ atarĩirie atĩ Wakamwira ambunge macokete kuma rutha mweri wa keri mwaka ukite ni megukorwo mamba gwitwo giikaro kia mwanya tondu ni ataririe hari na maundu matangieterera mweri ucio wa keri maria atanahithuria ni mariku no tugukiona hindi iria mutongoria wa ringi agakorwo akiandikira speaker nigetha gukorwo agitia giikaro giki kia mwanya ni maundu mariku macio ma hinahi magakorwo makiariririo. Na muthenya wa umuthi mathaa ma hwaini ni tweregereirie ati President William Ruto ni egukorwo agiuka kwariria bunge kuringana na mutaratara uria tuonete agiriirwo gukorwo agikinya guku kuma mathaa ma thinacara cia hwaini, na tugukorwo tugithikiriria mamwe ma maundu maria megukorwo magikinyaniria o undu umwe na muthenya wa rucio. No maundu macio ma waki wa irathi kana kwararamia irathi thiini wa cukuru cia muthingi ni umwe wa maundu maria munini wa president erire abunge makorwo maririria president atanakinya mathaa ma hwaini nigetha makorwo mamwirite marona magirirwo gukorwo magithie na mbere atia kana mekunyitanira atia gukorwo magiteithania gukinyaniria mutaratara ucio wa CBC. Kwa ihinda riri njokie kuri we Njoroge wa Githinji, no tuguthie na mbere na kumenyithia mwiroreri maria meguthie na mbere na kwiyumiria thiini wa giikaro giki. Nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia na tongu wakiwa nĩ gũkorwo ũgĩtũmathĩra marĩa megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kĩgomano kĩu kĩa kĩrĩa kana mũcemanio wa ambunge a Kenya Kwanza kĩrĩa kĩrahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa twamba tũikire tũgĩcokeria twĩna maingĩ mũno tũkũharĩria na ririkana nginya ona tabarĩra ya mbĩtĩka cia World Cup kũrĩa Qatar no ĩraharĩrĩrio na nĩ ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra thutha wa mohoro ma maitũ ma Inooro mĩaraho. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inooro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen Digital na Viusasa. Nĩ ũracaria buroti ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia. Airwave Properties Limited twĩna buroti cia 40 by 80 stage ya 160 Mwĩhoko Ward, Ruiru Constituency. Mũgũnda ũyũ nĩguo thome wa Mwĩhoko ũgereire Kahawa Sukari Road na ũhutĩtie rami ndĩku ĩnyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gũkinya mũgũnda-inĩ no ũhũthĩre Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Tĩri nĩ maram, thitima, maĩ, sewer line cia mũgũnda-inĩ. Title deeds nĩ tayari. Ũka obici-inĩ itũ mũgũnda-inĩ kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Keno Sagana Highway nĩ kũrĩka ĩrarĩka kuma Nairobi CBD gũka Makutano nĩ 45 minutes drive only. Goldmark Land Limited nĩ makũreheire Victory Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Makutano VI na ĩrĩ mita 300 tu kuma rami igũrũ, na ĩnyitanĩte na Kemri University na Mwea Mutithi Airport. Mena ofa thigũkũ ĩno kũrĩa marendia broti ya 50 by 100 for 99,000 ũkĩgũra cash, na installment marakũhe mĩeri 8 na ciĩna title. Site visit nĩ Wednesdays na Saturdays. Macerere Ruiru Gakĩndũ House ngoroba ya kerĩ room 213 kana mahũrĩre 0707 225252. Goldmark Land Limited. Your success is our real mission. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kũrokire ndũgamano gatagatĩ ka arutwo a University ya Machakos na abithaa a ũgitĩri, borithi makĩhũthĩra mĩkebe ya ngasi ya kũruta maithori nĩguo kũgayũkania arutwo arĩa makũrũrũnganĩte magĩteta nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũhagũku wa ũgitĩri wao. Kũringana na arutwo arĩa makumũrũrũkĩte nja ya irathi na thukuru wao, mũrutwo ũmwe nĩ akuĩte akĩrigitwo nguraro iria atigirwo nacio thutha wake gũtharĩkĩrwo na gũtemangwo. Right now, we are aware of only one. One of the comrades is dead. Anaitwa Duncan Kipngetich. Sasa amelala huko ako Kenyatta National Mortuary huko. Kitu ilitokea ni comrades ndio wanahangaishwa. Sasa ukitoka kusoma huko kwa shule, tuseme hata ni saa 1, because kuna classes zinaanza at from 4 up to 7. Sasa ukitoka kwa classes ukienda kwa nyumba unakuta umevamiwa. Unapigwa mavisu, simu inaenda, kila kitu inaenda. Gĩkundi kĩa aikari a itũra rĩa Kiroboni gũkũ nĩ Naroko ya mũhuro arĩa marutũrũrirwo kuma mĩgũnda-inĩ ya mũtitũ wa Mau nĩ mahetwo mĩatũ 20 nĩ kambuni ya Titanium ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria kwambatĩria mĩtũrĩre yao amu nĩ marĩthũkũmaga na njĩra ya kwendia ũkĩ. Thengia ya mĩatũ, aikari aya nĩ mahandĩte mĩtĩ itemi-inĩ rĩao rĩa gũteithia bũrũri harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ihinda-inĩ rĩrĩ aikari aya nĩ marathomithio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtungata mĩtĩ na njũkĩ na gũtua ũrĩmi ũyũ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ angĩ. Tutaweza sasa kupata asali ambayo tutakuwa tuna process kwa sababu tumeletewa vifaa sote, alafu tuuse. Alafu sasa tutakuwa tunapata pesa ambayo tutajisaidia kama jamii. Misinga hii itawasaidia kupata angalau pato wanapouza asali. Pia wameelimishwa na elimu ambayo wamepata, wamejua uhusiano kati ya nyuki na msitu. Wananchi watafurahia, ni mradi ambaye hata nimeona machifu area hii wamepongeza na wanasema itakuwa area ya kufunza wananchi wakaaji hapa wajue maana ya kutunza mazingira. Gĩkundi kĩa aikari a itũra rĩa Lokwarang Kaleso kaunti-inĩ ya Turkana nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio iria iheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ũigithia kĩa Elimu Sacco. Caleb Ngige ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ mwena wa Lodwar nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno akiuga atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa marĩa maragũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrakoretwo kuo kwa kahinda. Aikari nĩ makeneire ũteithio ũyũ na kũria andũ a wendi mwega gũikara makĩmaririkanaga hĩndĩ ĩno marĩ na moritũ. This is the first CSR major activity that we are carrying out very strongly, and this is, we are going to roll it out to other branches and also to the Turkana County government. We are going to be, maybe we want to make it to be an annual event. In any case, there is a drought situation in the county. We respond by also giving back to the community. We identified a place, this place which is called Kerio, Lokankareso village. And the analysis on the ground, actually the place is very dry. There's nothing in this place. There's no food. There's no food on the ground. And also people are going hungry as we have seen on the ground. Hata watoto wale wamefunga shule wako na njaa saa hizi. Tunakaa bure tu. Sasa tunataka hiyo, tunafurahi kwa hiyo chakula yenye wamepatia Elimu Sacco waniletee sisi Lokaranka Leso. Thirikari ya Kwale nĩ yanĩrĩire kũrĩhĩra bithi arutwo othe arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ĩyo rungu rwa mũbango wa Elimu ni Sasa. Gavana wa Kwale Fatuma Achani augĩte mũbango ũcio ũkũrĩhĩra bithi ya arutwo acio othe thukuru-inĩ cia mũthingi nginyagia university, gũkũ akĩũria arũgamĩrĩri a wodi matigathutũkanie arutwo acio hĩndĩ ya ũheani wa kĩgĩna kĩu. Nake spika wa Kwale Seth Mwatela akiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 10% gĩa kandarathi ciothe cia mbunge ĩyo kĩrĩheagwo kũrĩ ikundi cia andũ arĩa mena mawathe. Yakapungua. Kuna watu wanapatwa na walipatwa. Na miradi ambazo zinalenga watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye disability. Madam Achan. Ingia mwanzo wa program mpaka mwisho, bwana. Kupewa hela fulani ya kuweza sitachukua muda mrefu, niwite kijana Honest. Hello. Hello. Sema tena. Honest. Kabla sijaanza usali. Na assistant chiefs ambao wanawahudumia. So nitakaribisha bwana DCC. Yangu yalikuwa na changamoto kadhaa. Macho yakapo. Hiyo ni direction ambayo tulipeana. Waanze kulipiwa kutoka primary mpaka secondary mpaka college. Kwa hivyo hivyo ni viendelee, ni vifanyike. Kama vifanyiki jamani, niambieni mimi nkaze kamba. Kama vifanyiki niambieni nkaze kamba. Kwengine havifanyike. Na katika vyama mbalimbali vya kisiasa tukaweza kutuma maombi ya kuwakilishwa katika bunge la Kwale, lakini kwa bahati mbaya hakuna hata chama kimoja cha kisiasa ambacho kiliweza kumteua mtu ambaye anaishi na uwezo maalum. Kwa hiyo ni kama kwa sasa tuko na vacancy katika Kwale County Assembly. Sisi tutahakikisha katika kandarasi zetu za pale Kwale County Assembly tutahakikisha kifungu fulani kinaenda kwa PWDs. Tutakuwa tunapeana mikopo kama county government kwa wale wenzetu ambao wana uwezo maalum, kina mama na vijana, katika asilimia ya 3% interest. Tusaidiane, tusitenge, tusifanye watu wetu wakose huduma ambaye ni amana kwa sababu tumenyima wao wapate kitambulisho. Pia kuna civil society organizations, kuna CBOs, kuna non-governmental organizations ambazo ziko na miradi ambazo zinalenga watu wenye mahitaji maalum. This December. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Shira ciotha ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lands Early Christmas Offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Title deed ni hapo hapo. Thitima my electric fence simple. Fibone 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wĩgwatĩre broti ya 40 by 80 mwena wa Thika Mũthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici ciĩ kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway opposite Mang'u High School. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ o mũthenya o mũthenya. Book site visit kũhĩtũkĩra Wambui 0717 500 100 kana kũhĩtũkĩra Wamuyu 0740 333 888 kana ũtũcerere ofici-inĩ itũ Maisha Heights, Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Nĩkĩ ũtaranjoera thimũ yakwa? Ndatinda makĩtio nĩwe. Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩũru nawe? Eh? Kĩũmba kĩmwe kĩrakua ngũkũ 6500, koguo ũngĩkiuga ci ithatũ rĩ, icio itikĩrĩ ngũkũ 19500. Frida ekwendaga kũraga Mahira ona kwaria ũhoro wa ma nĩonirwo nĩ thigari na nĩkĩo gĩtũmire mamũnyite. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Reke tuikie maitho maitũ iharo-inĩ na ligi ya mũbira wa gonya bũrũri-inĩ ya athaki 15 o mwena nĩ ĩrathire na mbere weekend ĩno kũrĩa timu cia gĩtarũ kĩa bũrũri gĩa gatagatĩ ga bũrũri itanatigwo thutha kĩharo-inĩ kĩa Njũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu. Timu ya Embu RFC ĩracemania na Chuka University kĩharo-inĩ kĩa Embu kũrĩa Embu RFC ĩramathire point 5 cia bata thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ya mũthako ũcio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Weekend yũkĩte Embu ĩgakorwo ĩgĩcera kũrĩa Kiambu gũthaka na Kiambu RFC gũthima na hinya, nao Chuka makanyita ũgeni timu ya Kenya Prisons. Last weekend tulicheza na MKU but hatukushinda, so tuliingia training tukajua hapo next game lazima we win, so tulitrain hard. Tulikuja kwa hii game tukijua tuko home na lazima tusecure win, lazima tusecure win ndio tukue na bado dream yetu ya kupanda championship. Makosa kidogo ambayo tulifanya ni kicks zetu za kuconvert ziko kwa mzuri kidogo na pia mishandling ya ball kidogo, makosa kidogo kidogo tu ambayo ndio ametukosa, na pia kuacha waongoze kwa dakika za kwanza ambayo imelitupa wasiwasi mwingi. Sasa tulikuwa tunacheza na wasiwasi. It's a new team which requires bonding and better working structures. So I'm hoping for the next game, which is at home at Chuka University, that will bring in a new game, a new structure and a new game plan. Post-COVID challenges, clubs ina challenges nyingi muno kuma national team nginya tuwe our national wide league koguo ni ku urge support from the lowest level, that is our ward level, constituency level, county level, alafu country level, alafu niguo tuge fans. Ukiona nginya national team ikiuga matie na mbeca, koguo twi guku nthi ni kuga we are really straining. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mũthako wa gonya nĩyo ĩgũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ kana ndaya ma Inoro mĩaraho. Mohoro na njĩra nguhĩ nĩwona cia thaa 10 hĩndĩ ya matemo, na ũndũ ũmwe na mohoro na njĩra ndaya wona cia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya mbĩtĩka cia Qatar na ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo refari mwenyewe. Niĩ nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ya Inooro rũciũ. Mũndũ ũgwĩtwo refari mwenyewe, kũhana atĩa? Muno Njoroge Gĩthĩnji. Ĩĩ. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra World Cup ta ithuĩ twĩ mwena ũngĩ twĩ ta macambĩki? We nĩ wĩra. Rĩu niĩ nĩ wĩra gũikara hau nginya rĩrĩ, nginya hĩndĩ ĩrĩa ya mũico ĩrĩhũrwo rĩ, na biringi ya mũico ĩhuhwo rĩ, Nĩguo, nĩguo. na nyone ũrĩa maumĩra kĩharo, tondũ nĩme mũbira no ũthire ũigue he kĩũndũ kĩaumĩra. Nĩguo. Ũkaigua he mũhera coach waheo nginya red card. Nĩguo. No nginya ndigire ndakĩona macio mothe. He ũndũ ũkũmakĩtie? Thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup? Nginya hau tũkinyĩte. Thĩinĩ wa hau tũkinyĩte, nĩ nyonete maũndũ mangĩ, tondũ mũndũ eciragia timu ya Japan no ĩkorwo ĩgĩkinya hau. Wa mbere, ningĩ ũcio Senegal nayo gũtirĩ mũndũ ũreciragia atĩ no ĩkorwo ĩkĩhotwo nĩ timu ya Ngeretha. Niĩ hakwa ngwĩciria, niĩ hakwa ndĩronaga ta Senegal ĩrakĩrĩ na mũbira mwega. No hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgũkiuga, tũkiuge atĩrĩrĩ, Morocco tondũ ĩyo ĩkĩrĩ ho rĩ, ahota gũgĩkwo wa kaũndũ. Na kũratuĩka Faranja nĩ ta Africa by extension. Andũ maigaga atĩ ithuĩ tũrĩa mũbira ũyũ ũngĩ rĩ, tũrĩ Africa, tuonaga Faranja ĩtũkuhĩrĩirie mũno na gũkĩra Morocco. Ĩĩ, arĩ mũndũ ũngĩra atĩrĩrĩ, ũrogaga aragera kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup rĩ, gĩtarũ kĩa Africa rĩ, tũngĩrora timu ya Faranja rĩ, ĩna athaki 15, ikũmi na igana na atano maumĩte mabũrũri matiganĩte. I mean, maumĩte kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Ũguo no tuge atĩrĩrĩ, Africa ndĩrĩ yahota gĩkombe kĩa World Cup, no nĩ ĩhotete. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo refari mwenyewe. Nĩ ngũgũtiga moko-inĩ make. Reke niĩ tuonane na mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega.